Ngatho cia mwanya mũno Gathoni wa Njihia mũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo Joseph mũrĩ mwena wake wa studio na mũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Ũmũthĩ hũrĩte kambĩ itũra-inĩ rĩa Kuresoi ya rũgongo na kũrĩa ndĩragĩkĩaranĩria na arĩmi, tũgĩkĩrora maingĩ megiĩ mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna harĩ gũgĩkorwo ũgĩkĩendekithia magoti gũkĩrĩ mũrĩmi, o ũndũ ũmwe na magetha make ma kuma mĩgũnda-inĩ. Gũkorwo ngĩnyitanĩra na arĩmi kuma itũra-inĩ rĩrĩ magĩtũtarĩrie hihi rĩ watho wa kĩgĩna rĩ nĩ marona to gũkorwo ũkĩmahutia ta arĩmi. Twambĩrĩrie na rĩtwa ũcoke ũrore harĩa ũguo. Ha marĩtwa makwa nĩ Gathirini Waithĩra Kĩmani na ndĩ njikaraga itũra rĩa Kĩrĩcũi North, na ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrie ithuĩ arĩmi nĩ tondũ nĩ tũrarĩma na irio citũ cikaga agũri, tũragũrĩrwo na mbei ĩ thĩ mũno, no twathiĩ nduka-inĩ ndawa tũrakora ci goro. Rĩu tũroria watho ũyũ wa bill, finance bill ĩno nĩ tũraregana nayo nĩ tondũ twĩ mũrĩmi nĩ tũhinyĩrĩirio biũ. Twerirwo tũgũikia mbeca mũhuko na rĩu nĩ kũrutwo tũrarutwo mũhuko. Ehe, tũnyitane na maitũ nake agĩtwĩre hihi rĩ watho wa kĩgĩna rĩ ũgĩkinya kwĩ mũrĩmi rĩ nĩ ũrona to gũkũhutia. Twambie na rĩtwa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Maritha Waithĩra. Niĩ nĩ ndĩrona watho ũyũ nĩ ũratũhinyĩrĩria ithuĩ kwanja arĩmi biũ, tũhatĩrĩirio biũ kuongererwo indo ici nĩ mwatũnina ta arĩmi na ciana citũ ciothe nĩ mwatũharagania, tũtirenda haja ĩyo. Mimi kwa majina naitwa Margaret Anaya. Hii mambo mnatuletea ya finance bill tumekataa nayo kabisa. Tumekataa. Juu mlisema mnaleta bottom up, kumbe sio bottom up, ni up bottom. Sasa maisha imekuwa mbaya, imekuwa mbaya kabisa. Hi thogora wa ũrĩmi ũrona ũhana atĩa na watho wa kĩgĩna no to kũmũhutia mũrĩ ta arĩmi? Twambie na rĩtwa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Mwai kuma Moro. Rĩu finance bill ĩno nĩ ĩgũtũ affect na njĩra nene tondũ angĩkorwo indo nĩ ikuongererwo na maũndũ thogora wa mũtũrĩre nĩguo ũhaicire rĩ, tũgũkorwo twĩ thĩ. Thogora wa ũrĩmi ũtariĩ atĩa kwa ihinda rĩrĩ mũkĩrĩma na kuongererwo magoti makĩria harĩ bataraitha oro ũndũ ũmwe na okorwo nĩ ta arĩmi a macani magĩkĩongererwo rĩ, nona ta mũrĩmi egũtigwo na kĩndũ? Mũrĩmi nguona ta gũkorwo e thĩ. Ĩĩ. Ũguo ũngĩendekithia atĩa? Finance bill ĩyo ndĩkahĩtũke. Ĩĩ. Nĩ ngatho. Nĩ wagĩkĩigua acio nĩ arĩmi kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kuresoi ya rũgongo na arĩa kwa ihinda rĩrĩ maragĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũtumi wa waru, na harĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 gũkĩrĩ na magoti karũndo magĩkĩendekithĩtio thĩinĩ wa sekta ĩno, makĩria gũkĩendekithia nyongerera ya magoti makĩria kũrĩ ta arĩmi a macani, maratathi marĩa magĩkoragwo magĩgĩkĩrwo macani kana magĩgĩpakĩrwo macani magĩkorwo magĩkĩgathĩkĩrwo igoti oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mĩgũnda-inĩ ta ndawa onacio no cigĩkĩendekithĩirio gũgĩkorwo igĩkĩongererwo magoti. Ũcio nĩguo uge wa arĩmi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, na ndigũkorwo na ũndũ ũngĩ no kũhũndũra mwaro mwena wake rwa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya rũgongo kaunti ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Sam